Ngatho cia mwanya we mwĩroreri wakwa wa Gathoni TV, ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mwanya mũno, mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Karangũ wa Mũraya. Mwĩroreri nĩ tũkũmenya atĩ Karangũ wa Mũraya nĩ akoretwo trend gwa kahinda karaya, kumana na maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, mũno makĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa Triza mamake Mũraya akorirwo akĩehera mũciĩ wa Karangũ, na nĩ ũkũmenya atĩ Triza mamake Mũraya nĩwe warĩ first wife wa Karangũ, na hamwe nĩ marathimĩtwo na ciana ithatũ, no mwaka mũthiru maũndũ makĩonekana kũgarũrũka na Karangũ agĩkorwo trend na njĩra nene gũkũ nenda-inĩ, agĩtwo marĩtwa maingĩ, akĩrumio mbara nditũ, nĩ ũndũ wa Triza mamake Mũraya na matua marĩa agĩtuire ma gũgĩkorwo akĩehera mũciĩ wa Karangũ, kumana na kĩrĩa augire atĩ ndangĩgĩikara mũciĩ wĩna mũtumia ũngĩ. No Karangũ nĩ athiĩte na mbere kũrũgama na mũrũgamo wake atĩ Carol Kim na ũrĩa nĩ second wife wake ndarakorwo agĩthiĩ kũndũ, na hamwe nĩ gũkorwo makĩrera kana kau ga Carol Kim karĩa gegwĩtwo Ariana, na nĩ ũndũ ũcio makoretwo makĩonania wendo mũingĩ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na magagĩkorwo makĩonania gũtirĩ kwenyenya marenyenya, ona thengia wa gũkorwo makĩrũmio mbara nditũ. Karangũ na Carol Kim nĩ magĩkoretwo makĩonekana magĩthiĩ kũndũ na kũndũ event-inĩ citiganĩte, magagĩkorwo makĩgerera mahinda maritũ na mahinda mega me hamwe, na nĩ ũkũmenya atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa Karangũ wa Mũraya aragĩkorwo agĩcakaya kumana na gĩkuũ kĩa brother yake ũrĩa mũkũrũ, na ningĩ brother yake ũyũ mũnini, Carol Kim agĩkoretwo ikinya gwa ikinya na Karangũ, na agagĩkorwo akĩmũhe support ĩrĩa Karangũ agĩkorwo agĩbatara mahinda mau, ona thengia wa andũ gũgĩkorwo makĩingĩrĩra Carol Kim na kũmwĩta marĩtwa maingĩ. No aya erĩ nĩ matua matuĩte ma gũkorwo magĩthondeka mũciĩ wao, ona thengia wa maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere. Rĩu Karangũ mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩpost mbica icio mwakorwo mũkĩona hau, na arandĩka na kuga appreciation post, arakorwo agĩkĩra tũhũa twa wendo na kuga dear Lord, thank you for giving me a caring, supportive and a loving wife. Thank you my Carol for always being there for me. Thank you for always giving me a shoulder to lean on. From the bottom of my heart, I love you mama Ariana, na agagĩkorwo akĩrekereria tũ emoji twa wendo. Gũkũ nĩ gũgĩkorwo akĩmũ appreciate nĩ ũrĩa agĩkoretwo akĩrũgama nake mahinda mothe ma gĩkeno kana ma ruo na maithori, na agagĩkorwo akiuga Carol Kim nĩ agĩkoretwo akĩmũhe shoulder to lean on, thengia wa marĩa magĩkoretwo makĩgerera, na koguo agĩkorwo agĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo akĩmũhe mũtumia mwega, mũtumia ũramũhe support na agagĩkorwo akĩmwenda, ona thengia wa marĩa mothe magĩkoretwo makĩgerera, kana marĩa mothe magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Akenya kana arũmĩrĩri matinatigwo na thutha, nĩ makorirwo makĩyumĩria na njĩra nene, na magĩkorwo makĩruta mahũa mao thĩinĩ wa comment section, angĩ magĩkenerera ũndũ ũcio na angĩ magĩkũmithia. Haha hena mũndũ ũmwe ũretwo nĩwe Carol Kim, na nĩwe ũcio ũragĩkorwo akĩ appreciate oka comment section na uga and thank you my king for being my covering, my prayer partner, my safe place and my best friend. Akarekereria ka emoji ka love na akauga thank you for always standing by me, believing in me and walking this journey with me. I'm grateful for the man you are and the love you give me. I love you more, from mama Ariana with love, na agagĩkorwo agĩrekereria tũ emoji twa wendo. Nake Vero Kimani akauga women make sure you look good, act concerned, stay calm and be less dramatic. Agatheka na kuga sometimes the assignment is simply to look innocent while handling everything behind the scenes. We love you Carol Kim. Na mũndũ ũyũ gwĩtwo Vero Kimani aragĩkorwo akiuga atumia magĩkoragwo magĩkĩra wega, magagĩkorwo makĩrora me smart, makorwo marĩ athaka mũno, na magagĩkorwo makĩonania concern na wendo na gũgĩkorwo mena ũhoreri, ti kwaria na gũthũka gũkũ nenda-inĩ, magagĩkorwo makĩonania ũguo, na ũguo arauga atĩ ũguo nĩguo arũme makĩendete gũgĩkorwo magĩ-treat-wo. No nĩ agĩkorwo agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene, kuona andũ marauga matingĩhota gũ fake, ongorwo maũndũ matirathiĩ wega matiragĩthiĩ wega. Ũngĩ haha nĩ Martha Mwĩha Kĩhinga akauga Lord, if I am a stone, take me to the maandamanos in Homa Bay. Nake Nikita Maria Nyambura akauga for the sake of peace of mind
every man should have a Carol in their lives, agagĩkorwo akĩng'aũka thĩ na mĩtheko. Nake Ciku Kinya akauga Karangũ wa Mũraya unipelekee haka kadem vacation tondũ ma agagĩkorwo akĩrekereria tũhũa twa ngoro twa wendo na kuga she is one in a million, every man deserves a Carol Kim. Andũ nĩ ũkuona nĩ marakenerera Carol Kim na ũgakorwo ũkĩona arĩa mahũraga Carol Kim mũno nĩo thikũ ici maragĩkorwo makĩonania wendo mũingĩ mũno kũrĩ Carol Kim. Nake Akenya matitigĩire hau magathiĩ na mbere kuga ũngĩ areĩta Grace akauga to be a second is always tricky, trying to be like the first. Wanjiru Mwangi akauga I love her too. Peter Kimemi akauga kwani God ako Facebook, sometimes you attract enemies yourself. Nake Sarah akauga Stacy and Muigai were there too, save these comments for the future. Agĩkorwo agĩtheka mũno. Nake Rose Wanjikũ Kĩhara akauga the Bible says never forget the wife of your youth. Mũndũ ũngĩ haha nake agathiĩ na mbere na kuga kaĩ mũrĩ ũhoro you would have whispered to her and the message would be home as well. Ũcio nĩ Jane Njora marauga ũguo. Nake Carol Njeri akauga if beauty was a person she would get 100%. Agĩkorwo agĩkĩra tũmahũa twa wendo. Vivian akauga from the bottom of your heart who is at the top, na agagĩkorwo agĩtheka mũno. Ũngĩ agĩĩta Sophie akauga I'm also a Carol to my man, tũtigithie. Nake Julian akauga love has really found you, every man needs a Carol in his life, dramas can't help. Na ũguo nĩguo Akenya magĩkorwo makĩreact kumana na appreciation post ĩyo ya Karangũ wa Mũraya kũrĩ mũtumia wake nĩwe Carol Kim. Mwĩroreri wakwa reke ndigĩre hau, no ndũgakorwo ũkĩriganĩrwo kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section. Ndũkariganĩrwo gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, ndũkariganĩrwo kũnifollow kũrĩa mwena wa Facebook @Gathoni TV, ndũkariganĩrwo